Mugo ne ogukwendia mugo ne ogutuma kwa Ngai na ni rurimi yes na no irukuagwo ni matuika ugatigwo mahiga mungeja kware mugunda ucio ucio tiri ugathie ruwi no gathie na ruwi wathie na ruwi riu andu ringi makanio mamuragire morogete mugagora iga nirio ri iguru nyumba erekereirwo haro ngeretho-ini akanio mamuragire macani maragithire mothe kugutakira mutero ati no nyumba tu irarengereirwo aria mangite tu no baratigarie na ndungiuma na nja mwena wa thutha ungiuma mwena wa thutha ukugwa ruwi uragaragara ngia acio nio mamurikiirie acio nake no na Ngai no riu komirehete thina taki nio riu amokirire kumokirira no ni njigua ni matheririo ndagwagukire gwagitindira guku gwithinjwo matheririo gatindira guku gwithinjwo muthenya mugi gukinagwo nyimbo cia tene cia Gikuyu cia unduire mokite na andu mekirite ngobia na kiria na igamba guku maguru Boko na agikoua ai ati atarare mutaho we mutaho ati akake mugunda ati wanyu igaire baba wanyu ati murataho inyuothe mukera mwehere ati nigetha ati tondu waririe miaria anga ya kwaririria u kinya ethe alo wana ati akama ina uru warai atiriri mundu ria warutire kawira karia ka mathai no uturagia namba yake namba ita icio ndu itikigagwo thimu-ini andu acio methagwo na makinya njuke wi ha njuke ndi haha kwanja akajuke o riu na ndukehere au reke njuke ukakaigua kamandira kigwira rakurathire kenige rĩu by the way twaritie tũkanĩrĩire nie na my brother ũrĩa mũnini rĩu rĩ no amenya mũndũ ũrĩa witũ athire kwaria maũndũ ma ũngoma na kũu ũguo rĩu agĩtwarwo igoti-inĩ no aigua mũgũnda ũyũ nĩguo ũragĩrwo rĩu ũkwenda ngũteithia atĩa ngwenda ona ũndeithie na namba ya mũndũ ũrĩa wanjĩrire nĩwe arĩkĩirie Maathai agora ũcio no agũtwarire kũrĩa tondũ ndoneka ndarĩ thimũ Kawa thimũ ndarĩhagia goro safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ nĩngetwo Mam Simon niĩ na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka rĩu kwĩ ngavana ũyũ wĩtagwo Lenku Ole Lenku yes warĩ hĩndĩ ĩmwe kũrĩa twĩtaga kũrugagĩrwo kũrĩa Utalii agĩcoka akiuma kũu akĩonio nĩ thirikari ya Mugaze na kuma hau agĩgĩkinyĩra gĩciaca yes rĩu he mũndũ mũteng'eragia mũno kũu nake ũcio nake mũteng'eragia akoragwo gũkũ State House etagwo Kato Ole Metita yes ũgera uri kũmenya ũhoro wega wa kũndũ kũu mũndũ ethaga gĩtaũ wa Rongai tondũ aragia Kĩmathai gĩothe rĩu mũgeria na gĩtaũ wa Rongai nĩ akwĩra ũrĩa gũikaire rĩu rĩ sometimes back ni kwari na journalist who wrote a story and I was taken to court na gwĩcia ũhoro ũcio nĩ ũĩ was taken to court atwarwo igoti-inĩ igoti rĩgĩcoka rĩgĩtua na gĩkiuga arĩhe 16 million gwĩcia nĩ ũiguĩte ndeto ĩyo nĩ ndĩmĩiguĩte rĩu rĩ ũhoro ũcio naguo rĩu ũgacoka wakĩoya mwerekero ũngĩ nĩ tondũ nake Lenku rĩ akauga nĩ akinyĩirwo nĩ the distress ĩrĩa ĩkoretwo na family ya mwanake ũyũ na rĩu maraiga no makĩendirie mũgũnda na makaigwo na wendio ti mũiganu wa kuokolea nani huyu journalist kijana ndio asiwekwe wapi ndani korokoroni na gwicio na ndio hetwo kindu ta performance no riu he kindu gitagwo damages iria gwatuikire no nginya arihe worth of 16 million nigetha akirihe Kato banyita ore igoti ria atua riu horo ucio wakinyira Lenku ri Lenku nake akaiga tugacemania handa ndio kahetagwo iridama tikahetagwo atia kiharo-inĩ kĩu Friday nigetha tucokanĩrĩre twĩta rũrĩrĩ tuhothithie mbia icio milioni icio 16 icio 16 na ithathatũ nigetha aciari a matigatunywo mwana wa mũgũnda na mwana kĩo ndagathiĩ njera
na gwatuĩka ũhoro ũcio wĩ in very high gear yes nigetha ndeto ĩno ĩkĩatia ĩgĩkinyanĩre na marogote mbeca cia kũhonokia ũ mwanake ũyũ nake ũcio wĩikaraga kũrĩa State House ũcio atwarĩte cira rĩ nake akauga andũ aitũ kũringana na ndeto ĩyo nĩ ndeto njega na niĩ nĩngenetie na nĩndamĩenda na mbeca iria ikarogotwo kũrĩa mũthenya wa Friday nĩ ngaciamũkĩra na gĩkeno bũrũri wothe wĩna ngoma ngaciamũkĩra ndĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria na tondũ mbeca icio ciakĩrĩkia gũkĩrogotwo ũrĩa ciagĩrĩire gũthikana ũrĩa kwaguo gũthiĩ na mbere cia gũgũtwarwo igoti-inĩ akauga niĩ nĩ ngacioera igoti-inĩ ndoya mbeca icio niĩ kĩrĩa ngeka rĩ nĩ tũmenyete Kajiado nĩ gũkoretwo na mathĩna makonainie na kĩndũ gĩtagwo health sector nĩ gũkoretwo na mathĩna ma barabara maĩ na nĩ korere kwarĩ gavana no nĩ arenda gĩtĩ kĩu katoo nĩendaga I know politics is sweet. Ajita. Yes. Ndĩgũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa renkuoire gĩtĩ gĩkĩ na rĩu no nginya tũmũinũkie no mbere ya inũkĩte mbeca ici agatũnengera nĩcio ndĩroka nacio ciake mabarabara na icoke itigĩrĩre nĩ ciarahũra kĩndũ gĩtagwo sector itũ ya gĩthomo oro ũndũ ũmwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ koguo andũ aitũ nĩ ngũmũthaitha na gĩtĩo mũno mũkaumĩra mũrute mbia icio Nderwo. He's a good man. Ila kote ngoma ini ngoko ciena ngoma. Wewe waigua togu. Itakira togu. Kwa musiko ke hora rithathi ya kuguru wacoka ukaugaga atiriri ndigwiciria ati musiko rithathi ati no njiki undu ndieciragia ndionete hau ndionete kumwena ucio uhoro ucio ni uhoro mwega na ni uhoro na ni njikarite uguo ndiwiroreire nigetha Friday ri mweri 30 ni Friday ni Saturday. I think it is either Saturday kana Friday niguo maratungana ni undu wa gugitigirira nimeka atia nimeka harambe iyo mbeca icio ni cietereirwo muno ni Kato acietereire taki ona arera andu maumire na mukaumira kwa uingi nigetha itikana kiage ndirakorete ira ndi haha njari ndio senator wako arari guku na ndiraigua makiaria na andu ku kwa kimathaire maramuria atirire ciandikia mohoro ati kana ni marona taka mahota gukuriizi mbeca icio koguo ni uraigua kimathaire ndiraigua mararagia githweri ni uraiguire hau nenda tweyo ndiraigua nda amamurika makahota kuriizi mbeca icio arauga ona tohota twaremwo ni kuriizi exact amount ni tuwe tugakuhiriria tondu milioni 16 ri ona gutire harambe ya nathio ekarici mbeca icio it's not simple money tibia nini ndikioi na no igakorwo riu tikautikakwo kiruta igakorwo individuals kwa makaruta na no kurigana no ndereigua andu mendete mwanake ucio ri ngwĩcia hihi nĩ magakiumĩra nigetha makirute mbeca icio nigetha mũgũnda wa mũciari ndũgeke atĩa ndũkendio to kũratuĩka ona ũngĩendio mbeca icio itingĩigana nĩmegũcoka makinyĩre baba wao na mũtumia ũcio mendie nigetha marore kana nĩigwĩka atĩa nĩkũigana ciaga biũ ri igoti rĩkĩre katwendie mwanake ũcio kana mbia ciake cia damages endio ũrĩa ngombo ciendagio tene na njĩra ya kũhũrĩrwo ngengere akwĩra ndetagwo political suicide kana agũtũra gĩtĩ kĩu akorwo nakĩo kũrĩa thingiraire akatuane tondũ ngĩkona acoka mũingĩ cingĩkinya rĩ ĩituĩke nĩ ciakinya
Ohoro ucio ni munene tondu andu aingi makoretwo makimuria ohere mwanake uriku ucio ohere mwanake ucio tondu ni amukuruhanitie na ndeto ikonainie na migunda na andu riu igoti ria gitua kuria Ngong'u ri riragitua kirihwo milioni 10 na cigana 13 cia damages nigetha andiki a mohoro mekunye gutu mamenye ni marendagia indo cia ki cia family cia ciari na indo cia family tondu na kungigituika ati we no mugunda wanyu kana mugunda tari ungigua mugunda uria wakuria kwanyu endio ni undu waku ri amboitu ona no makurage ona moka morio no mauge matine kama mero ni urakuirwo ni kiria itagwo ndu nyamu ire kuaga mugunda iriko matuika kama maigwa ni uratuika ni matuika ma ukuire no tete wendio ti ni tondu wa ataransi cigo wokire ukiugira haha riu uhoro ucio niguo urathie na mbere kuria kiria Kajiado na tukiuge no ndeto njega ikonainie na siasa na riu ni we are going to watch and see kana hii mbeca icio ni igatuika raised no kato erumite kini akauga ti ati horo wa kuhe mbeca icio cia rutwo ciigana atwarirwo araigire ndicietereire ta kinanga cioera igoti-ini ria Ngong'u aiga erumite kini naicio gucoka tondu ni ena ambitions cia kurugama governor ni ararugama ku Kajiado ni cia gacoka nigetha athia mathondekere mabarabara nacio arauga ona mbere ya tukinyite 2027 mbeca icio ndiracokia kuri inyue tuthondeke mabarabara tuthondeke mathibitari tuthondeke macukuru na tweke maundu mangi maingi maria thirikari ya mundu gwitwo Lenku itekite ihinda riu ikoretwo iho It can be political suicide. Yes. It's a big one. It's a big one. It's not a small one. It's a big one. Agikoro senator ni ndiraiguire akiuria raiga arauga ati ni makugeria uria makuhota. No karia. Au no karia. No muture muririkanagio. ati augire mbeca iria mwendetie ng'ombe na mburi tondu inyuĩ muri endia ng'ombe na mburi ciothe atwarirwo na ni aguciamukira ni aciamukirire na ni ari na ihinda riu ria kuhota kuohera mwanake ucio ati ungiona mundu utekũhota kuohera ciana citu ri ucio ni mundu akimathai mundu urenda mugunda wa muciari waku wendi ucio ni mundu sobandoi ucio ni mundu no akatume ati aremererwo muno na ngari yake kwome mutondo-ini uriku ucio mutondo-ini ucio wa campaign-ini ni tukuria ciru guku tumurie mukire ni ari arambe ni ari ona no urari na ura interviewaga muthuri ucio we need also to ask maybe ona can very passionate when it comes to matters of her vero scribes waigo kumenya ati kwega utori gotini kagoda karaisa maragaito boito mage kuraga mbere kwiragwo ona mundu ari hiari ndario gikugitinge kuiga muoyo mugunda itagwo ndui ancestral land ati urendio igai ria baba wanyu ati nigetha ati kuheo ciheo mundu ungi nundu wa mwiario wa riri megwetha uria megukuraga macoke methe andu a miti kenda mamatherie mahurwo na muti uria witagwo muhukura mathere na tatha mathere makuigite thi ukiuragio kimwitiere irima agitio ari irima tukione ukurihwo nu na githe tu no angaririo twaritie niwe waritie koguo ri mugunda oko ni watachitwo ri atiga mutumia na ciana no mwendie mwigo ni ugukwendia ugo ni ugutuma kwa Ngai na ni rurimi na nwe rukuagwo ni matuika ugatigwo mahiga mungeja kware mugunda ucio tiri ugathie ruwi no ugathie na ruwi ugathie na ruwi riu andu ringi akanio mamuragire murogete mugagwa ihiga nirio ri iguru nyumba erekereirwo haro ngeretho-ini akanio mamuragire macani maragithire mothe kugutakina mutono ati no nyumba tu irarengereirwo aria makite tu aya makite no baratigarie na ndungiuma na nja mwena wa thutha ungiuma mwena wa thutha ukugwa ruwi
Tũragaragara nginya acio nĩo mamũrĩkĩirie acio. Nake nona ngai no rĩu ngomirehete thĩna takĩ nĩo rĩu amokĩrĩire kũmokĩrĩra no nĩ njigua nĩ matheririo gwagĩũkire gwagĩtindĩra gũkũ gwĩthĩnjwo gatindĩra gũkũ gwĩthĩnjwo mũthenya mũgima gũkĩinagwo nyĩmbo cia tene cia Gĩkũyũ cia ũndũire mokĩte na andũ mekĩrĩte ngũbia na kĩrĩa na igamba gũkũ magũrũ Moko nake koua ai atiatarare mutahwo iwe mutahwo atiaka ke mugunda ati wanyu igaire baba wanyu ati murataho inyuothe mukera mwehere ati nigetha ati tondu waririe mĩario anga ya kwarĩrĩria u nginya ethe alo wana ati akama ina uru warai atiriri mundu uria warutire kawira karia ka Maathai no uturagia namba yake namba ita icio ndũ itikĩigagwo thimũ-inĩ andũ acio methagwo na makinya njuke wĩ ha njuke ndĩ haha kwanja reke njuke o rĩu na ndũkehere au reke njuke okakaigua kamani ũrakĩiguire ũrĩa kũrathire kenige ndĩraigua by the way twarĩtie tũcokanĩrĩire niĩ na my brother ũrĩa mũnini rĩu rĩ nĩwamenya mũndũ ũrĩa witũ athire kwaria maũndũ ma ũngoma na kũu ũguo rĩu agĩtwarwo igoti-inĩ nĩwaigua mũgũnda ũyũ nĩguo ũragĩrwo Aliwo kwenda gũteithia atia kwenda ona ũndeithia na namba ya mũndũ ũrĩa wanjĩrire nĩwe arĩkĩirie Maathai agora ũcio no agũtwarire kũrĩ tondũ ndoneka ndarĩ thimũ kawa thimũ ndarĩhagia goro na ici nĩ matatũ ngiri nĩ ngiri 300 mandu kimwarĩrĩirie mwĩrĩ ũrĩa ithuĩ twĩna thĩna Ngai nĩ wamenya ũrĩa twĩna thĩna rĩu kamũgũnda gaka noko tũrorete igũra no igua kwanja itina iria cia macani nĩcio rĩu maroka kũgĩra gereke mũgũnda wendio ũcio yake nĩ ĩkorwo fixed price Ngai tareke ngaria na my brother ũcio ũngĩ mũnini by the way njigu nĩ fixed na arĩhagwo mbere ciothe ciothe angĩra akũrĩkia wĩra rĩu hau na rĩu tu ũkĩmenya nĩ atĩ kana nĩ ũkũmũtrust kana ũgethe mũndũ ũngĩ basi kana ngũgwĩta ukoka Gĩthũrai wathia ukambĩrĩria gwetha arata aku ngoragia atĩrĩrĩ Kĩmani andũ aya makomboragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano no ũkorwo ũyũ aya mabunjaga nduka cia andũ ikoraga mũraga ya brother Mwana na mũkũrĩa yomba tondũ mũraigua mũgũnda nĩ ũrathiĩ yote niugĩte mũgũnda ũcio ũroka kũhũrĩrwo ngengere next month ũtakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ mũngĩkendia gĩtigarĩte mwendetie nginya ng'ombe tiguo yes ũrorĩrĩria andũ aya ake ya mĩrũrũngano ndũĩ njiguaga nginya arĩa makoragwo gatũndũ makoragwo maumĩte gũkũ ũragia no ũkorwo wĩna connection ona ũkorwo no kanini tũmenye ũrĩa tũgwĩka atĩ tũgũthiũrũka na ũkambe kũnjũria nĩkĩ ndĩrenda nao kau kaũndũ kahũthũ mũno kaũndũ kahũthũ we nĩ bata nĩ ũkorwo nĩ ũraruta wega ai no kũnyonia ũmwe ndũkĩambe ũnyonie niĩ ndĩrakenda o ũmwe tu kana ona ũyũ ũrona wĩikarĩte haha enyitĩte rũthĩ haha kaũrĩa ciarutaga wĩra ũrĩkũ ũtakĩrĩ nduthi atwarithagio ici ũcio nĩ nduthi ĩtakĩrĩ yake ramenya ona rĩrĩa ngũkĩte haha nĩ ngwĩcirĩtie niĩ ndĩmũ approach tondũ nguonete ahana we biũ ũcio ona ndakoragwo wĩra akoragwo ũyũ nduthi na mwene nĩ ũkuona mwene oka we rĩu enyitĩte seti maragĩrio atĩa nĩgetha mũndũ mũkaingĩrana ndagagĩkũrĩkĩria arĩ we maũndũ mapothe marakũgia umĩte icamara ũgoka Gĩthũrai na yo brother cia kĩro marakũhũrĩra nĩwonire nĩ ũteithĩkire ndagĩteithĩka inyuĩ mũrorio gũteithĩka na mũraheire wĩra ndĩ wiki inyuĩ mũikarĩte thĩ handũ mũnjagĩka nĩ ndeithĩkĩra na kũndũ kũmwe nĩ risk mũno gũkũ nginya kũgera gũkũ rĩu ta rĩu Gĩthũrai nĩ niĩ ndiendoka Gĩthũrai mũrandũma kũndũ atĩ ngaruta wĩra ũrĩkũ ũcio rĩu kana tũhũrĩre kande he kanda njũĩ ya kũrĩa Kĩhuyo kande mĩarĩrie kana nyambate kuo akorwo no ũhotanie mũnjĩre nĩgetha nyingĩre 20k haha njũke
akwira mukagieka uthia muthio kaigwa moraria atiriri maretia mbia nyinge muno tutangiruta wira ucio ari ithuĩ tutangiruta wira ucio agutipiko oi aikoro ni unogetio ni transfer nakwa yakiarĩria andũ ao aragia na kĩu kĩao aragia na kĩruga kĩu kĩao na coka uga atĩrĩrĩ atĩ Hassan Omar atĩ nĩkuteresa Teresa kidogo na tũĩ mũndũ ũcio mĩaka yothe ĩrĩa tũmũĩ yes nĩ mũndũ ũkoretwo agĩspew kĩndũ gĩtagwo ciugo cia cirongoreirio tu o ndũrĩrĩ na especially rũrĩrĩ rũrũ rwitũ arauga ari Teresa kidogo na akaiga atĩ Uhuru ena ũiru mũno kona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na ihinda rĩa mĩaka ĩyo tu na akaiga alimtesa Ruto sana Ewe ngira akagania no jana kusafaria na tutacio tuikare no makwira igwa magora unajua hiyo ni siasa hiyo ni siasa wewe usikizange kwani unasikanga mambo ya siasa kama unajua hiyo ni serious how can you say that somebody is your good friend and then you are bashing him right left and center todo uwe niguo magituraga no eri arani arakenda ko please his boss todo menye mundu ucio by the way he has always been known to be an performer taruo no ngora thirikari ine no agitwarĩtwo anga maita matatu kundu gutiganite kuma kuri ambiriirie kuga gacoka goka gatwaro guku he has been like that so ni kuri andu aingi amwe tutagitindanira nao na tumoya ati ta me serious hindi iria mararia tondu mundu gwitwo Duale ri arauga ati mundu gwitwo Rigathi Gachagua taigue argument yake Rigathi Gachagua turaga arumaga kama mkiria makavira matiganite kana nduriri itiganite na ndoragio no riu Hassan ri ati ni ari Teresa kidogo riu ati arahurwo ni andu othe kuria Nyeri ona andu aria mauma kuo maiga atiriri na ni mauga ciugo njega ona ni rona andu acio mokirite githemba kiu na ngwicira gatarwa anga nikagarurukite kairia-ini ri kagathiaga Tarusisi ri ndirona rutaga thiete Nineve gakahunjia uhoro wake wa Jona thima no kora gituika kwina andu aingi muno especially atongoria Mount Kenya ni kuratuika kwina namba iho igukorwo igisponsor ni thirikari yume thiini wa kiama giki kiratongoria nigetha yuke ciama iria iratuika ni friendly na guku nigetha mahote nwanyita nigetha gugakorwo kuri na tyranny of numbers gwakinya ni 2027 kuria tyranny of MPs that's exactly what I mean riu ni marakiwa makauga ega atiriri nime competition the president eherie mundu gwitwo Hassan Omar Hassan ehere gituro-ini kiu ni tondu ndara mĩario yaririe ndĩringaine na kindu gitagwo cioneki na mwiciriria wa kiama kia UDA magega ni mekũ petition no arega gwika uguo ri o maraigua ni mekuma ki kiama-ini kiu arura kurerwo ni muroka negacira kakwoguo ni bigger than we see it karura kurerwo you are coming ageni aitu nitumwetereire tumuinire karibu karibu kana kimanikera gwatia andu nduri twakaribisha wageni karibuni no ndirona tari karibuni lakini musile na hakuna cha kuketi mwikare murungie igongona ria thira mucoke ni mukari horo wa maguta murekereirie ndinde wika na ndiraiguire iradio kana irakoranagia horo ucio ndi maundu maingi muno njigua bururi uyu ni ndiraiguire Kimani wa Icung'wa akiuga ati tutiethambagiria maguta na koguo maguta marathambirio na kuria makiumaga na kuria mathambagirio kuingi ni kuhure kiria refinery iria igikaga ati igithambagio
maguta maria turanyua ri kurigana na uria mundu gwitwo etagwa te wari kiria wari mu governor watuikire minister wa trade Wadai wa trade wa uria badi Kinyanjui Lee wa trade maguta maria turanyua ndui ni 50 marigite ni 50 50 kuhereirie iga no ngimika kiria rounding off ni ta kuga no ta mathambia na matita mathambia 50 bururi twara baingi arero atiriri maguta maitu matiumaga matigeraga Street of Hamus auga tutirarega no kundu kuria maguta mathambagirio ni kwa momorirwo arero kou kwa momorirwo Irani kuria maguta maitu maumaga tigwike ati tikuhutie arero ucio were Kenyambe kuthomithia hanini kidogo Twarito maguta maitu marete thire ni ndwa straight akazo tigera maundu macio okoria maumaga turamanyua wega na tuthate tu na reke ngure warangie na andu aria ene garage ri ni marakwira kindu gitagwo effect ya maguta macio ni ambiririe kuiguika tuthiramaka ithuĩ twina ngai ene ni mambiririe kuga turithia na iria itarathuka citu ciathuka tugwike atia riu no he handu anginya gokoria wike atia riu ni uri kiumaga wagathie kunywa maguta Tanzania aca Tokothia uguo ri ko kanoganda ukinywa maguta gatigia tunini ningi twa guthondekithia ngari kanogajira gatiriri ni hindi ndi mwaka-ini ndi hindi ndiraingira Ethiopia ni hindi ndiramanyua joke would you do that? No, you can't. So riu reke guikare uguo guikarite andu aya ndangurira matitwendete ukona atari itheru gutire politician wikarite hau ati tondu ni akwendete aca akororaga we akona uhana no tirathiururuka tatagirira hakiri ciake iramwira 2027 ni kiaga kwira agakuiguithia atia no ti aca tondu no kone matwendete aria meku othe manginyitanite na mundu gwitwo Ndindi bururi uyu korwo ona ni twendetwo ri mathire ma matingikinya hau aca do you know thirikari ino niyoete mathire maingi gukira thirikari ira matwirire ati makorire gutari kindu yes yoete mathire maingi ona gukira macio yes even as we are speaking then itu riu kindu 12 point something I think 12.8 trillion yes au ni hoturi cia mukari hana maniuru neta kuri kundu urathie na nginya miaka ria wina ndu ngithie raya na gutia ngigwitikira kaindie kuria nyumite ri kwa ri gwikuite ati ni kwa kuingi ukira kuria ndorete nie de gatagati-ini karia marona Jerusalemu njeru tutige tukira mathire ubite ta muhiki egemetio ta muhiki macio marari woni muthoni ciana ciake ero nduti macio matigathira na gutingo magacoka thi 12.8 no gukire mundu wendete a Kenya bururi wa Kenya a Kenya mundu umendete wanyita mundu taramona tari biashara yake ucio angigoka ri no agerie muno makiria kwamba gutwehereria kindu gitagwo yuku ino twikiritwo ngingo murigo uyu twikiritwo ngingo everybody gutire mundu nginya mabengi na ari angi marauga gutire kindu mwandikwo atigagirio which of course is the truth. Yes, it is the truth. Ucoke ume hau warike kanyamo karia kanini wanengerwo niko kau tondu rihagirwo fare niko gathie he fare gathie ke he renti gathie ke thitima gathie he mai na indo ici ciothe gutire kihando thirikari itekirite igoti riayo anyita analysis iroke kauga mukenya wothe tha ici uri urathukumira rent ugathukumira fare ona irio nduraigania analysis irauga atiriri na ndiramenya kana ndurathikiriria mohoro macio haha ira nie nyenda kumathikiriria maraugire 80% ya arimu anyita matirahota kuriha mathire mao 80% yes matihotete gwika atia kuriha mathire na ndiramenya muthoni wina kiria yo wina kiria yo irari
irari guku muthenya wa ira. I think it was here yesterday. Gwezia muthonie nayo. Oigwe uchunguzi urerekirwo gatagati-ine karimu. Ona tonga yete matigurukite. Maundu maria nie ndiraiguire haha nginya ndiramaka. Yes. Tamiro le muthoni wa meona ujire. Irauga atia ta thoma hau irauga atia. Research ireketwo ni NAT. Yes, ni NAT. Koguo no arimu wenyewe marekete research ya arimu wao. Oneno ya kiria media council ni mekwenda meke akiria. Memerekia tutigakona next year tugakorwo tugurukite takabebe akuithu othe. Ona kwe andu maigaga turi aguruki bado. Athoma hau. Irauga 97% ya arimu maikaraga they live paycheck to paycheck. Taboti githigiririe. Paycheck ni kuga atiriri. No uria tuikaraga. Okay, maikaraga ta ithuĩ. Thiĩ na mbere. Matare savings. Haya 92% are unable to manage unexpected expenses. Koguo ni kuga angikorwo ni kaundu ka hinahi akona kamurimu ni goka kaundu ka hinahi kau ndangihotana nako iyo ni 92 98 ni paycheck to paycheck 97 paycheck to paycheck 92 matigotha ku manage tumaundu tu tumagira twana nayo 88% 88 ni mararemwo ni kuriha mathiri 88%. Ko mwarimu angikunengera kanyamu angigukomba kindu menya kau ni kora nago tari mwarimu kibiti wa muri wangikuhurira abanye giciji kia 88 hari igana hau mwarimu kibiti wa muri ndagikorwo hetwe rofu na kora mundu kuri athire uthuthuria uri uratubire twitigire arimu muno kumahe njohoro kumahe tunyamu 60% ya arimu experience burnout. Yes. 18% mena financial distress. Luo ni notorious. Na 12% have reported having suicidal thoughts. Okay, ona 12%. Yes. Ni twekirwo na eno itu. Tuigwe mwana ucio wa 12 twi mwana wa twi ha. Hau hato 80. Ha 12. Suicidal thoughts. Ngoda no kutoka 80. Tuko 80. Le kwa tu na twi ha. Uchunguzi uria wekirwo ri thirikari ino iri wathani-ini ri waugire uguo turi haha atatu andu eri ni aguruku egire mena mental issues muthikiriria ndi akumenya nia no amenye eri ni na muthoni nawe melamento muthikiriria twire auge ne mental issues eri ni nari wako na mental issues. Yes. Na ni mathina maria turagerera riu ungitwinda riu ukira mundu wina gakari gake utinde ukimwira ati ngari yake ati maguta maeranywa ni guthuka ri ucio ngiri mundu ungiruta nyori ta mutumia urarutite nyori guku barabara-ini kayole tara muthuri ro ahurite mutigaire raira na mutu mkwatu ya mesamio amorire jamio Ndiro kuara ndu nduri maundu mangi maingi ugira mundu andu mena distress. Yes. Andu mena mathina andu ni marauga thirikari ino ndiraamathikiriria andu ni marauga thirikari ino ikaraga aloof ina kuria mwanyita ina kuria na gacoke kaiga andu makauga ati thirikari ino especially the executive ni capture kindu gitagwo legislative. Yes. Bunge ni yathire o tene ilienda mapema ati aria tungiciria nio mangitutetera thaa ici. Yes, muteteri ona o maingira ku yes ku matiaragia na ni tuthi muhiare ni there undu ucio ukahituka ona ungikorwo wi muru atia ona ungikorwo wa kuhinyiriria mu Kenya thaa ici mundu ranyo maguta na ciringi 200 me mbeca iguru ri turorete riu ringi anga mweri anga wa mugwanja umwire riu ningi ngari yo yake ambio ya mitware kindu kiretwo inspection. Yes. Wanyita ina arihire mbeca icio gutire kundu kungi irathie iraingiro moko-ini ma thirikari mundu ni we urarenga ukamurenga mbeca iria cietagwo cia housing ukamurenga
murengo kamurenga na nema ugaka kindu kiretwo nyumba nyumba iria uraka thiini wa migunda ya muingi wa bururi wa Kenya ugacoka ru ningi ukamwira agure wanyita ukamwira fanya nini nunua wanyita riu ucio ni mundu wa magegania muno makiria angikorwo ari o muoyo na ndiwe ithui na ndiwe ki ithui wathikiriria taru ndironire mundu ungi akiaria akauga mamu wao ndi arwarire na marari na kindu gitagwo biro ya 1.2 Kenya shillings no anyita thiini wa mbeca icio ciothe shaira marihire 18,000 18,000 hali 1.2 million na no ithuĩ tũrerwo tũrorete kĩndũ gĩtagwo universal health care atĩ arĩa tũrĩtonyaga thibitarĩ ta mabũrũri marĩa mangĩ ũgakorwo atĩ ndũrĩ kĩndũ ũrarĩha you are paying nothing wathikĩrĩria ta ndĩraiguire mũrata wakwa mheshimiwa wa JJ akiuga Kiambu yo yenyewe is owed 1 billion Kenya shillings nisa gatondu thibitari uria mambia thondekagirwo witwo 120 million you tell me how is that hospital going to operate no coka wiguage ati kwi mundu wina guku wina gathibitari anganaku ona arithagiria ng'ombe agakandika ritwa hau wiguage ati ni anengerwo million 20 million 30 million 7 arariho million 70 na ndari mundu athondekaga and you tell me that we have a country here katutigere bururi uyu muthoni tuikara twirorere maria thina uria turite akamenya kuria billion trillion 12 magicoka ukakinya no mundu agukira atieterere ati kwi wega ukaima bururi uyu agwo kuria andu aria mari mutito tondu amwe no matigarite matura metereire undu ukahanika mathiete etekia ngai riu no mwende ona muno makiria tondu andu acio na mari oho thirikari ciukite ya mbere niyo yamerire ithie igithaka muke tumunengere migunda magitonya ni undu wa tiri na ithaka makingata muthungu marikia kuingata muthungu makirwo eterera yo uguo maundu manyu riu ni makwagira pio ni tukite ngojeni makirehana nao magicoka makirona tutiramumenya wega rekei tugire mundu uria ungimumenya wega magithie Ethiopia magiwa mundu uria ungimutambura wega rekei tumurehere mundu ungimutambura wega magere mundu etagwo Rema Ayanu atorema Ayanu etagwo Ngahu amamenye wega mabureheri fortunately mutumia wake ari oho no anyita akireherwo mukawa-ini umwe ino minene guku Nairobi agitia toci amurike haria angituma amenya murume akihaga akiuga uyu tiwe muthani ndo irugano ru aza okiteri getha nwe warehaga list ya mau aria mahegwo migunda ane authiria ka bilioni cigana cia thirikari arike milioni akahakuya ka 10 kana kindu muthiururuka ucio aririo gikwenga ta mundu uria witagwo atia MCO Exodus nginya andu ao makirego kuroroka kwi mundu ngimuriko makimurora nake akimarora thirikari ĩkiuga mũndũ ũcio ena mũgũnda mũnene mũno Ethiopia tarenda kũrekia tũnĩkĩo gĩatũmire atĩ acokia nĩkĩo gĩatũmetue ndarĩ mũndũ aramenya gũkũ atĩ ena ng'ombe nene mũno iria ciahĩa atangĩenda gwĩka atĩa kumenyeka kurekia na ndiahikanirie nako na kuu na akiambĩrĩria mũtũrĩre wake na kuu rĩu mwĩhoko wa arĩa mathiĩte mũtitũ gĩthingĩ ũkĩweka atĩa gũtirĩ mũndũ wamenyire mũndũ ũcio agĩcokia ũkĩwakomomana akĩwahũndũrwo na mande akĩmũinĩra rwĩmbo
wero buru ni ndu tutondete reke ndu turenda kutigira amuthoni ithuĩ nĩ tũiganĩtie drama every day. Yes. Na no thirikari yoka yoka na mĩnyonyo. Yes. O thirikari yoka rĩu gũtirĩ thirikari yaga mũnyonyo wayo rĩu yokĩte ya Kĩbakĩ yokire na mũnyonyo ũcio wa mũndũ ũcio andũ athuri acio nĩ mararia mũno na maraiga werũ waguo manengere kĩrĩa mĩgũnda manengerwo mĩgũnda na rĩu tũkũmenya nĩa tũkũmenya atĩa mũndũ arĩ mau na arĩa angĩ metuĩte he mũndũ ũmwe ũkoragwo kũrĩa Ethiopia na twĩtĩkĩtie nĩwe warĩ General Ngahu reke tũmũgĩre agũka ngĩrehwo haha mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi mũtumia wake ti atocire na niĩ nĩ njũĩ mũthuri wakwa ndĩ handũ kĩrema handũ arĩ na kĩrema ingĩmũrĩka agerie kũnengerwo mbaino ũkiura ndakĩonire gatiwe ũcio nake araga MC Exodus orio kaihũ na kaihũ gũkĩrora kana nĩ mũkĩrĩa nĩ ũgĩcokia ĩranagĩra rũkũ-inĩ nũĩ mũthĩgi nĩ ũĩ aragia kwanza ke Ethiopia kĩu ona gĩthũngũ akanda aragia gĩthũngũ orio ka mũthĩgi nĩ aũĩ warĩ mũtitũ nĩ ũrĩ woka Kenya andũ makiuga ũyũ ng'ombe nyingĩ mũno kĩaretua na nĩaikaririe atĩ nĩ ahũrĩtwo mũno akiuma gũkũ rĩkĩ atĩ hakiri ciake ndarenda kũririkana maũndũ macio ndangĩenda kũrekia ng'ombe ciake na ng'ombe nyingĩ mũno na tũkiumana kũu nĩ aragũragĩrwo koguo andũ amau maumagĩrwo etererai kidogo tũrore kana nĩ tũkuona mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa kũmũmenya kũmũta tondũ mendaga mũndũ ũkũmenya nginya gĩtwa kahengeri na arĩho tiguo ndakĩrĩtwo iguoyo ũcio ndagĩtĩtwo nĩgetha ũyũ amũmenye ũyũ akĩrega kũmũmenya Kenya mĩnyonyo akĩrĩa indo citũ mũndũ waskamĩte akĩrĩa indo citũ akĩwahũndũka mũthuri ũcio ngari iria anga milioni 20 nĩ ciarĩirwo cia mũthemba na ciarĩ mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo karĩ mbeca nini ciarĩ nyingĩ mũno na nĩ ciathire oro ũguo Kenya katũtetete indo Kenya nĩ tũtete indo ona tarĩu ndĩraigua hena kambuni ĩno yarĩ yake barabara ĩno ya kĩrĩa ya Mau Summit yarĩ ya mũfaranja na yakĩrĩkĩtie gũkĩandĩkanĩra kandarathi na thirikari rĩu ndĩraigua nĩ mararĩhwo 7 billion atĩ nĩ ũndũ wa thirikari gũkanja kandarathi tondũ yacainanĩirwo nĩ thirikari ya Uhuru rĩu thirikari ĩno ĩrokire ĩraheana kũndũ kũngĩ bilioni 7 nĩ gakĩrĩa katũ damage nĩ ũndũ wa gũgĩkanja nĩ harĩ gakiraũ cia ngamatonete gakwa karĩ hau thĩinĩ wa kĩrĩa mũngĩkarega mũne tũnengere 7 no matiathomire hau rĩu ndiramenya nĩ nako no Ngai nĩ gũtũteithia tumĩre werũ ũyũ wa matheco ũyũ ndũrenda itherũ rĩu ũyũ nĩ ũrerirwo ũrenda mbĩa hiũ yahĩtia nganangũ karĩa mũkwa asante sana na ngĩkũririkania